Nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu mũnini ũrarĩ na mĩaka 20 tu aretwo Rita Waeni. Na bamĩrĩ yake rĩu nĩ ĩraumbũrire atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ akĩũragwo mũndũ ũrĩa wamũgerire ngero nĩ amatũmĩire ndũmĩrĩri nguhĩ kana SMS kũhetũkĩra thimũ ya mũirĩtu ũyũ na etagia ihaki rĩa ciringi nuthu mirioni nĩguo akorwo akĩmũrekereria. Nĩ ũhoro ũraheanirwo nĩ baba wao igũrũ rĩgiĩ njũragano ĩno ĩrĩa yatabanĩirio nyũmba-inĩ cia gũkomborwo. Nyũmba ici nĩ iria iretwo Airbnb harĩa hakuhĩ na nyũmba nene ya kana nduka nene ya wendia ya TRM na nĩho ngero ĩno yatabanĩirio mũthenya wa Jumamothi ũtukũ tũkĩroka gũkĩa mũthenya wa Jumabiri na mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo ũrathiaga mwaka wa kana university ũrakorwo ũtinangĩtio icunjĩ. Na toguo Nyokabi atũmenyithia karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo nginyagia ũmũthĩ mũtwe wa mũirĩtu ũyũ ndũrĩ ũronekana. Hena mbica ya mũirĩtu ũyũ, mũirĩtu mũnini ũrarĩ mũthaka mũno na nĩ gũgĩtarĩirio ũrĩa monanire na mũndũrũme ũrĩa ũramũgerire ngero. No karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ndona mbica ya mũirĩtu ũngĩ ũretagwo Phyllis Jepreting arĩ ona mĩaka 20 athomaga University wa Karatina kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na mwĩrĩ wake wonekanire nyũmba-inĩ ya mũndũrũme marĩ ndũgũ Januari ya mwaka ũcio ũrathirire arĩkĩtie kũragwo. Onake Phyllis arĩ na mĩaka 20. He kairĩtu kangĩ getagwo Ada Nyambura ka mĩaka o 20. Mwĩrĩ wako naguo wonekanire wĩikĩtio gĩthaka-inĩ tarĩki 30 mweri-inĩ wa kana mwaka ũcio ũrathirire. Borithi kũrĩa mwena wa Masai Mara University makiuga nĩkuo mwana ũcio athomaga na ambĩte kũnyitwo kĩa hinya atanoragwo. O Januari ĩno tarĩki 6 he mũirĩtu ũretagwo Scarlett Wahu ararĩ na mĩaka 26 nake akĩũragĩrwo nyũmba-inĩ ĩngĩ ya Airbnb itũũra-inĩ rĩa South B gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mũndũrũme ũrĩkĩtie kũnyitwo ũretwo John Matara ũrĩa ũrerĩkana nĩ amũthecangire na kahiũ nake agĩcoka hihi gwĩtheca na kahiũ no rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi. Mwaka ũcio ũrathirire ningĩ mweri-inĩ wa kana bũrũri no wahahũrirwo nĩ gĩkuũ gĩa kairĩtu getagwo June Jerop. Ũyũ nake athomagĩra thukuru-inĩ wa Kenyatta University ekaga masters na mwĩrĩ wake wakorirwo ũteanĩirio kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Jamhuri Estate o njũragano ĩngĩ ya kũguoyohia. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrekĩra aciari kĩeha. Rũgano rũrũ rũgĩtambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ bamĩrĩ ya kairĩtu gaka karetwo Rita Waeni kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wao maroiga thutha wa mwarĩ wao gũkorwo oimĩte mũciĩ tarĩki mũthenya wa Jumamothi oigire athiĩ kuona mũrata wake kũrĩa mwena wa Thika Road no rũcinĩ rwa Jumabiri baba wao ũgwĩtwo Mwendo Mutea nĩ atũmĩirwo ndũmĩrĩri ya SMS nĩ thimũ ya mwarĩ agĩtio ciringi nuthu mirioni. Mũndũ ũrĩa wandĩkire SMS ĩyo akiuga maheo mathaa 24 matũme mbeca akorwo ti ũguo nĩ egũkorwo akĩgerwo ngero. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ kũringana na ũhoro ũrĩa ũrathuthurio nĩ borithi kũrĩa mwena wa Kasarani maroiga nyũmba ĩrĩa athire harĩ hakuhĩ na TRM etĩtwo nĩ mũndũrũme ũyũ na matiraragia na thimũ atĩ mandĩkanagĩra ndũmĩrĩri kũhetũkĩra njĩra ya Instagram nĩcio borithi maracokire kũhithũria na nĩ kũrerĩkana kairĩtu gaka nĩ karegete kuona mũndũrũme ũyũ nginyagia ndagĩka ya mũico agĩkera nĩ egũkorwo akiumagara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni-inĩ na nĩho mũirĩtu ũyũ agĩcokire gũgĩtarĩria ũrĩa gũkora mũndũrũme ũyũ na nguo iria ehumbĩte mũthenya ũcio wa Jumamothi magĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya rumu ĩmwe kũrĩa kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ nĩ tambire kũmũnyita kĩa hinya atanacoka kũmũraga na agĩcoka akĩmũtemanga icunjĩ icunjĩ agĩikia mwĩrĩ wake icunjĩ icio iratathi-inĩ rĩa mũnyore akĩruta nyũmba kũrĩa makomborete agĩcoka agĩthiĩ agĩikia ibubo-inĩ rĩa gũte gĩko na borithi arĩa macokire kũmenyithio nĩ arĩa makomborithanĩtie nyũmba ĩno marũmĩrĩire matata ma thakame magĩkora mwĩrĩ ũikĩtio thĩinĩ wa ibuba rĩu. Kĩama kĩa mawakiri atumia bũrũri-inĩ FIDA nĩ gĩkũmithĩtie njũragano ĩno na nĩ kĩrenda maabitha a borithi meke ũtuĩria na matigĩrĩre njũragano cia mũthemba ũyũ nĩ ciahukio kaimana. Bamĩrĩ ya kairĩtu gaka maratarĩria ararĩ mũndũ mũkeni mũndũ ũtararĩ na ũru na mũndũ na mahinda-inĩ mothe ararĩ gĩkeno kĩao na rĩu nĩ maraigua nĩ morĩirwo nĩ mũndũ wa bata. Borithi rĩu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ na ũmwe wao tũrerwo nĩ raia wa bũrũri wa Nigeria aranyitwo arĩ na passport igĩrĩ ĩmwe ya Mozambique anyitirwo ũiya ũtukũ kĩwanja-inĩ kĩa JKIA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi agĩthiĩ kũrĩa Abuja na nĩ tũrerwo atĩ nĩ arĩkĩtie kũhũngwo mahũri nĩ DCI kũrĩa mwena wa Kasarani no nĩ kũrerĩkana hihi aya gũkorwo nĩwe kana tiwe. Thutha wa gũkorwo ahũngangĩtwo mahũri. Njũragano ĩno ĩrahanĩkire o hĩndĩ ĩyo nake mũirĩtu ũcio ũretagwo Scarlett Wahu oragĩirwo nyũmba-inĩ ĩngĩ ya Airbnb, ũtuĩria ũrĩa ũcokete gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo mwene ikio ngono nĩ igatambũrũkio nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ tũkonio mbica ya nyũmba ĩrĩa mũirĩtu ũyũ akoreirwo akĩũragĩrwo. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩingĩ mũno. Nyokabi hau nĩ ndoima.